Rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũgegio nĩ ngukumi ya mamirioni ma mbeca rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA kũrĩa mathibitarĩ ma maigĩrĩra makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca hatarĩ motungata maraheana kũrĩ mũingĩ. Rĩu ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩaingĩrire ndeto ĩno na kũria minista wa ũrigitani Duale atige wĩra hamwe na anene angĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Somebody must have known about it. Akĩaria na andĩki a mohoro Maraga augĩte ngukumi ĩrĩa ĩrahanĩka rungu rwa SHA nĩ wĩici wa indo cia mũingĩ na nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma Duale hamwe na arũgamĩrĩri anene rũhonge-inĩ rwa SHA matigithio wĩra. The question that remains in the minds of many Kenyans is this: how can such a brazen and persistent theft of public resources be normalized by the government and explained away as an oversight? How can the CS in charge of health and the management of the management team at SHA continue to be in office after such expose? Nĩathiĩte na mbere kuga nĩ kĩeha kuona mathibitarĩ maya hamwe na mangĩ marĩa marekĩrĩrwo nganja makoretwo makĩgaĩrwo kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca gũkũ mathibitarĩ ma mũingĩ makĩaga ndawa na indo cia bata cia kũrigita arwaru. Our healthcare system, meant to be the backbone of our nation's well-being, is bleeding. We cannot continue to tolerate a system where taxpayers' money disappears into shadows while no one is held accountable. Rĩu nĩorĩtie ũthuthuria bara nginya ũtabanio na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho na indo ciao itahwo nĩguo kũrĩha mbeca iria maungumĩtie. In the circumstances, we call upon EACC to carry out investigations and prosecute all those involved. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law, whether they sit in the ministry, in the professional oversight bodies, more so the medical council, or within SHA itself. Oho Maraga nĩaugĩte kũrĩ na njama ĩthaganĩtio ya kũhoria mĩtambo ya SHA nĩguo kũhithania ngukumi ĩno, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Only yesterday, the Kenya Social Health Authority's website went dark. The Kenya Master Facility Registry also vanished. This is not only a cover-up of heinous crimes against Kenyans, but also a gross breach of Kenyans' constitutional rights, as these are sites that keep and verify government records on hospitals and healthcare centers. Ona kũhana ũguo mũnini wa president Prof KITHURE KINDIKI nĩateteire mũbango wa SHA akiuga ũthondeketwo na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nĩ ũrahota gũkũũrana wĩici ona ũtahanĩkĩte nĩguo kũgitĩra indo cia mũingĩ na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Who are those involved and why has action not been taken? Mĩario ya Maraga yũkĩte na thutha wa minista wa ũrigitani Duale kũregana na ndeto ĩno akiuga mathibitarĩ macio magwetetwo ngukumi-inĩ ĩyo mahingĩtwo tene na riboti ĩrĩa ĩratheremio ti yama gũkũ naruo rũhonge rwa SHA rũgĩthing'ĩrĩria gũtirĩ na ciringi ona ĩmwe ya mũingĩ yungumĩtio. Handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. No, it's for the media. Oh, let's go.